Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme. Cire kwigera thinacera cia hwaini kana riũa rigithie ngo-ini ni mahinda maria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa Mohoro matura-ini niguo tugakorwo tukimenya ni mariko makorwo magikunuka icigo ngurani cia bururi. Na ota mutugo mathaa maya no maria tukorwo tukinyitanira nawe nie ngakugwatia ndae nawe ukanjokeria niguo tugakorwo tukimenya umenyo waku wa gikuyu naguo ukinyite. Na ona umuthi ndina ndae yaku mwiroreri wa Kameme na gwata ndae rĩngĩ ndakurora ndakuona mara njokeria kugerera 211 kana kugerera rurenda rwa Twitter Kameme TV Kenya o ndumwe na kugerera rurenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya na nigukorwo ngiguthomera macokio maku ta uria ugukorwo undumeire muthia-ini wa mohoro maya matura-ini. Na tukiambiriria nie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya cieko ni Wanjiko wa Njuguna. Minister wa utamburukia wa mahinya Mwangi Kĩonjũrĩ niaugite ministry yake ni ibangite gutigirira ucenjania wa mahinya kaunti-ini itiganite ni watabanio na njira ya thayo hatari na ngucanio yothe thutha wa githurano kinene. Kĩonjũrĩ aritie wari itura-ini ria Kagwathĩ riria riri gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri. Ministry ya utamburukia wa mahinya ni yugite mibango yao ya gutigira ucenjania wa mahinya kuma kuri atongoria aria mari wathani-ini nginyagia kuri aria magathurwo weru ni rikite. Akiaria ari itura-ini ria Kagwathĩ kaunti-ini ya Nyeri, Minister wa utamburukia wa mahinya Mwangi Kĩonjũrĩ ni yugite ministry yake ri no nyitanĩire ruhonge rwa igoti ni gutigira aria magathurwo weru makiria aria maranyotera giturwa kia ugavana ni manengererio mahinya hatari mihinga. We have written to the Chief Justice so that he can be able to give us the presiding judges who will be able to foresee the transition and swearing in of new governors. Oho Kĩonjũrĩ ni ateterithitie bata wa thayo mbere hindi na thutha wa githurano kuona Kenya no igakorwo ho na thutha wa ithurano. Kenyans are very clear in their minds, they are set, we are already fatigued, and we cannot keep this country an extra day with the anxiety that we are going through. Ningĩ no oritie mbeũ njĩthĩ ndĩkahĩngĩcwo nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo wa kĩũteti na kũhũthĩka gũtuthũra ngahĩha. Ngĩte nderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Tugithie na mbere ruhonge rwa borithi cia ruhonge rwa wathani wa matura ceceni-ini ya Karnil mwena wa imenti ya gatagati maratara hathara thutha wa mwaki gucina nyumba ciao. Mwaki uyu uria utaramenyeka kihumo kiaguo ucinire nyumba 5 iria maofitha acio maraikaraga. Njeri wa Kamau ari no horo uyu makiria. Nema mutino nduri njamba na nduri mwithemere. Maya nimo matigari ma nyumba cia maofitha a borithi a ruhonge rwa wathani thutha wa mwaki utaramenyekana kihumo kiaguo gututhuka na gucicina. Akiaria munene wa borithi cia wathani kaunti-ini ya Meru niwe Benjamin Kebon ni augite ati uthuthuria no urathie na mbere niguo kumenya kihumo kia mwaki ucio. Oho ni oririe andu a wendi mwega mateithĩrĩrie aria mahutirio ni mutino ucio. I'm sure kufikia kesho ama kesho kutwa tutakuwa tumejua what transpired. Kuhusu manyumba mahali wataishi wao, tutajaribu tutafute mahali tunaweza pata hizo manyumba za askari. Tukipata hizo 5 ama 4 basi tutaleta hiyo kufikia kesho ama kesho kutwa. Mwaki ucio ni uracinire indo cia makiri maingĩ ma mbeca na gutiga maofitha acio matari na wikaro. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Njeri wa Kamau. Bodi ya kuheana marũa ma ũkuui na ni thondekete kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarutithania wĩra na rũhonge rwa igoti igeri-inĩ rĩa kũnina macira marĩa marĩ igoti-inĩ gatagatĩ ka akui a ngari na rũhonge rwa kũgacĩrithia mawatho barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wanjiko wa Waweru arĩ na ũhoro makĩria. Kurumerera ngucanio ya ihinda iraya iria ikoretwo ho gatagati ka atwarithia a matatu cia Kaka Travelers na ruhonge rwa kuramata mawatho ma barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Bodi ya uheani wa marũa ma ũkuui nĩ ĩnyitĩte itemi harĩ kũiguithania mĩena ĩno yerĩ nĩguo gũtigĩrĩra cira wao nĩ watuithanio na ihenya.
cira gatagati ka Kaka Travelers Sacco na ruhonge rwa NTSA watwarirwo igoti-inĩ thutha wa matatu ithatu cia Sacco ino kunyitwo igitwara athii mwena uria itahetwo marua ma ukui. You have not been to this court. This is a smiling court. This is not the stone-faced. Matatu ici cianyitirwo mweri mugwanja mweri-inĩ wa mugwanja na cira wao gukorwo ugituithanio o muthenya hatari na kihonia igoti-inĩ ria Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru. Atongoria a Jubilee kuma kaunti ya Narok ni morĩtie ateti a mũng'ethanĩro matige gũthing'ĩrĩria gũtĩrio gwa gĩthurano kĩnene kĩa mweri twerekeire. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Narok Samuel Otunai. Atongoria acio maugĩte rĩendekithia rĩa ngwatanĩro ya NASA nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri tondũ kĩwatho gĩthurano kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtabanio Jumaine ya kerĩ ya o mweri wa kanana o thutha wa mĩaka 5. Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Matuura-ini wadi ya Kapsasian kaunti ya Narok ya kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee, atongoria aya nĩ mareganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio ukiuga arĩa merũgamĩtie ta andũ kĩũmbe gĩcigo-inĩ kĩu nĩ mathamĩire ngwatanĩro ya NASA, makiuga gĩcigo kĩa Rift Valley gĩothe kĩranyita thirikari ya Jubilee mbaru. Mwena-inĩ wake Governor Tunai nĩ orĩtie IEBC ĩtigĩrĩre gĩthurano nĩ gĩatabanio mweri twerekeire kũringana na watho nĩguo Akenya macagũre atongoria arĩa marenda. Nataka kuambia IEBC na kuambia hiyo chama ya NASA ya kwamba katiba ya Kenya ambaye ilipitishwa mwaka wa 2010 imeandikwa vizuri ya kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 hii mwaka kutakuwa na uchaguzi wa rais Kenya, wa governor, wa senator, wa wabunge na MCA. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ũrĩa ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ateanĩirie maumĩrĩra ma kura cia maoni marĩa makoretwo makĩrekererio, akiuga matirĩ na wĩigĩrĩrĩku kuona makoretwo makĩenderera mwena ũmwe wa kĩũteti. Sisi tunatambua ushindi tunapata, hata mlipe pollsters. Wananchi ambao watapigia kura Raila wako hapa? Hakuna. Wale watapigia Uhuru weka mkono juu tuone. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Thukuru mũgwanja thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Township nĩ igunĩkĩte na tabarĩra ya thirikari ya kũhe mathukuru ma mũthingi laptops, ũndũ ũrĩa warĩ kĩoneki gĩa thirikari ĩna matanya ma kũgacĩrithia gĩthomo na njĩra nene guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro makĩria wĩna Ngũgĩ wa Gatua. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno thukuru-inĩ wa Karũnga, mũmbunge wa Kiambu Jude Jomo augĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ya kĩguni kũrĩ thukuru cia mũthingi na makĩria kũrĩ arutwo arĩa megũkorwo makĩamũkĩra mathomo na njĩra ya kĩrĩu. We are here at Karunga Primary School to officially launch the laptop project for 7 neighboring schools, and all the schools have received the tablets from the Ministry of Education, and we are very, very happy, very excited, because this was one of the flagship projects of Jubilee government. Oroho mũmbunge nĩ araũkĩrire mũng'ethanĩro akiuga atĩ ũkoretwo ũkĩregana na tabarĩra nyingĩ cia thirikari ica ikuhĩ makĩruta mũkana wa kũgomera gĩthurano kĩnene, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no nginya gĩthurano gĩgatabanio mweri ũkĩte. It's also a big shame to those who did not want this to succeed, because sasa wameshindwa. The project has been done and it's successful. And on the same breath, just the same route they followed is the same route they want to follow to derail our election on 8th of August. They have put so many obstacles along the way. But I am sure our elections are not going to be postponed. Our elections are going to be done as planned, and the ballot material will be available in good time. Makĩria mũgwo Jomo nĩ augĩte atĩ gĩthomo thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ kĩgacĩrithĩtio na njĩra ya gũthondeka mathukuru werũ ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. Na hau nĩho tũkwamba kũhũmũkĩra o hanini mwĩroreri, nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ koguo ndũkategetũre mũtambo. Maya
ni Mohoro ma Kameme TV. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũithĩrania matura-ini tukimenya nĩ marĩkũ marakunuka. No reke ngũririkanie ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Ndakũrora ndakuona mara. Ndakũrora ndakuona mara. Jokeria kugerera 21182 ũndũ ũmwe na kugerera rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, ũndũ ũmwe na rũrenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya, na nĩtũgũkorwo tũkĩcokia kana ngĩgũthomera macokio marĩa ũgũkorwo ũjokeirie kugerera njĩra icio cierĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩratabania kambĩini cia gũgathurwo rĩngĩ kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gĩcunjĩ kĩa 70% na kũremwo igũrũ ũmũthĩ kiuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa kĩthire na mbere na kũria mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩu nĩkĩũkĩrĩire ngwatanĩro ya NASA gĩkiuga ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩhĩngĩca kĩnene harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. Ũhoro makĩria wĩna Ngũgĩ wa Gatua. Matongoreti no wakirwo igoti nene Charles Munyua atongoria gikundi giki ni mokirire atongoria ngwatanĩro ya NASA ni undu wa gwikirira mihinga meharĩrĩinĩ ma gĩthurano kĩnene mweri-inĩ ũkĩte. Acio matarĩrĩndire kamaikara matarĩrĩndire nikĩrona makiregera igoti-inĩ ithuĩ tũtigũthiĩ igoti-inĩ tugire tũke twarie na inyuĩ mũnene wa bũrũri mwena ũngĩ akĩaria na andũ ake mwena ũcio ithuĩ tũraiga twĩharĩrie gwĩka gĩthurano gĩkĩ. Oho Munyua nĩaraugire atĩ muoroto wa ngwatanĩro ya NASA nĩ gũtigĩrĩra IEBC nĩaga kwĩharĩria na njĩra njega gũtabania gĩthurano gũkũ, akiuga atĩ o ta ngwatanĩro ya Jubilee nĩmeharĩirie gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene. Gĩthurano gĩekwo mweri 8 wa 8 wa pende wasipe nĩtũiguithanĩria ũguo no thayũ tũige tũtikarũe gũtirĩ mũndũ onenda gũkagoya kura gũkũ akahoya akorwo ndwenda kũmũthikĩrĩria ũgeka atĩa ũgaikara wĩra-inĩ waku kana tiguo. Atongoria gĩkundi gĩkĩ mararagia hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti icigo-inĩ cia Makutano, Wangũrũ, Kutus, Kĩrũgũya, Kagumo, Kĩanga-Iyoro ũndũ ũmwe na Sagana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. Mũmbunge wa Silisia John Waluke ni amenereirie seneta wa Bungoma Moses Wetangula ni ũndũ wa kũingĩrĩra waki wa barabara ya kuma Silisia gũthiĩ Rwahaha. Waluke augĩte Wetangula ndarenda mũingĩ wa mwena ũcio ũgunĩke na nĩkĩo atarenda waki wa barabara ĩyo ũthiĩ na mbere. Maina wa Mwangi arĩ na ndeto ĩno. Waki ũyũ wa barabara ĩno ya kuma Silisia gũthiĩ Rwakaka nĩguo ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Ũndũ ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Waluke augĩte ndũrĩ na ũma na ũrongoreirie kũhotomia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Wetangula nĩ akoretwo akĩhũra waki wa barabara ĩno akiuga thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. He used to say ati hakuna pesa kwa barabara hii, ati Uhuru na Ruto wanadanganya. And there's no money from treasury ambayo imewekwa kwa hii barabara. Kwani ni maji inatumika kujenga hii barabara ama ni pesa? Waluke nĩ agathĩrĩirie thirikari ya Jubilee akiuga atĩ nĩ irutĩire mũingĩ wĩra wega na akoria aikari a gĩcigo gĩkĩ magaikĩria mũtongoria wa bũrũri kura gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire. Tumesema tutapiga kura ya Jubilee like never before. Na sitanganyi nasema ati kama hawa wameamua tayari. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, aikari a gĩcagi gĩa Gashankure mwena wa Chuka makoretwo matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua thutha wa kambuni ĩmwe ya waki wa barabara kwambũra mĩberethi ya maĩ magĩaka barabara mwena ũcio na matigana kũmĩthondeka werũ. Rĩu aikari aya nĩ maikĩtie makaya mao makĩũria ũteithio kuona rĩu kũrĩ na ndariri cia mũrimũ ũgwati wa typhoid o ũndũ ũmwe na kũharwo gatema. Mai nĩ muoyo, no ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho aikari aya wahota kũnina mĩoyo mĩingĩ kumana na mĩrimũ ũgwati ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko.
Kamuto kako hapa kadogo sana pale tunaenda kupata maji. Ng'ombe zinakunywa maji pale. Watu wanafulia nguo pale. Hiyo tuko pande ya chini tunakula wasabu mwingi sana. Pande ya juu watu wanaoshia manguo huko, kuna watu wengine wanaogea kwa mto, ng'ombe zinakunywa maji kwa mto. Sasa tuko na shida sana juu tunakunywa takataka pande ya chini. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 makoretwo matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria mũno rĩrĩ kũrĩ na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema. Sasa ni kuhara, kutapika. Sasa shida tuko nayo kubwa sana. Hata watoto wako kwa nyumba wanahara, wanatapika. Sasa hata sijui ni nini tutafanya. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gũcokia maĩ ma mĩberethi, kuona maĩ ma rũĩ rũrĩa marahũthĩra no mahiũ mao manyuaga, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria mũno wĩgiĩ mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. County Commissioner wa Baringo Peter Okwayo nĩ arutĩte watho macifu na maabitha a tene a mbirarũ arĩa maranyita itemi harĩ wĩici wa mahiũ na ũhagũku wa ũgitĩri maikio ngono. Okwayo augĩte gũikio ngono kwa maabitha acio nĩ gũgũteithĩrĩria ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ikuũ irĩ na kĩriga cia ica ikuhĩ kũrĩa maabitha 6 a borithi maroragirwo mwena wa Arbal kaunti-inĩ ya Baringo. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwandĩkithia andũ arĩa akũrũ mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii wa thirikari mwena wa Marigat, Okwayo augĩte igĩrĩ rĩa thirikari kũhukia wĩici wa mahiũ nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩrwo igeca nĩ macifu arĩa maranyitanĩra na imaramari no nĩ mamenyekanĩte. Sasa sio kubembeleza. Bwana hospitali sasa hii ukienda uchukue nini tayari? Ni samaki. Nini? Warrant of arrest. How they must be arrested immediately. Ndani wote. Na mimi nasimamisha kazi wote immediately. Na wataenda nyumbani wote. Nĩongereire kuuga macifu macio makoretwo magĩcogera mũingĩ na kũhithĩrĩra ekinaĩ hamwe na mahiũ ma kũiywo. Ona kũrĩ ũguo Okwayo nĩonanĩtie kũguoyohio nĩ gũkorwo ho kwa maabitha a tene a mbirarũ makĩnyitanĩra na aici a mahiũ. Chief, hiyo ndio hatari sana, sijawahi kusikia. Handũ-inĩ hake Minister wa Labour Phyllis Kadia augĩte wĩici wa mahiũ nĩ ũcoketie na thutha kaunti ya Baringo na kũhingĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. So nataka kuambia ya kwamba hakutakuwa na maendeleo bila nini? Bila amani. Bila amani. Na sana mimi naona haya kama waziri wenu kutoka Baringo. Nasikia haya maneno ya watu wenye wanapenda kuua watu wengine. Ni vitu ya kushtusha na kitu ya kuaibisha. Okaida-inĩ ũkau maabitha anene a borithi nĩ mathamĩtio na angĩ magatwarwo mwena ũcio igĩrĩ-inĩ rĩa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri. Makiri ma andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie cukuru-inĩ wa secondary wa Biwott itũũra-inĩ rĩa Tut kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩguo mone mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ minista wa tene Nicholas Biwott. Hĩndĩ ya igongona rĩu aikari aya nĩ magathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio nĩ mũtigaire Nicholas Biwott. Handũ-inĩ hake mũtumia wake wa mũtigaire Hani Biwott nĩ agathĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuriwe hĩndĩ ĩrĩa aikĩtio ngono agĩkuruhanio na ũragani. Aikari a mwena ũcio nĩ magathĩrĩirie Biwott makiuga nĩ aranyitĩte itemi makĩria harĩ gũthomithia ciana cia mũingĩ kuma mwena ũcio. Biwott akahurũkio mũthenya wa rũciũ gĩcagi-inĩ gĩa Tut. Na mwĩrĩ wa mũtigaire Nicholas Biwott ũkahurũkio mũthenya wa rũciũ itũũra-inĩ rĩa Tut kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mũthenya wa rũciũ. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro matũũra-inĩ no itanaumagara reke ngũririkanie ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũrora ndakuona mara.
ndakurora ndakuona mara na ni wakorwo kijokeria macokio kugerera namba ya 2118 undu umwe na kugerera rurenda rwa Facebook undu umwe na rurenda rwa Twitter na getwambiririe na rurenda rwa Twitter Gabriel Kimani arauga aja ni munyongoro. Julius Kinyari arauga mundu uraria maheni. Kanya mundu witwa Steven Murugi arauga ni kunyarara mundu. Boro wa Gicoya arauga iyo dai ndiramehogia. Tukigira Facebook Duncan Bogu arauga ni gicicio. Gura wa Thika arauga ni mai. Magi Sami arauga kana ni CID kana thirikari. Samko wa Samko arauga ni kuraya. Tukigira ndumiriri cia 2118 Gideon Wanyo ikiarauga aja ni itumbi kana iembe. Miriam Waithera arauga ni nda. Na Buru Matigari arauga ni mai. Mundu gitoka maucha wa Chapo arauga ni mai-ini. Na macio no macokio maria wakorwo gitucokeria hwaini wa umuthi no undu wa mani ate gutire mundu wakorwo akimenya aja ya daitu muthenya wa umuthi aja yuma ikombe ndakurora ndakuona mara ungihingura ikombe wonaga ukona ginya haria mbegu cia kuhanda ihithitwo ukona haria ginya migorwe kana migurwa ya gukahanda mwaka ucio ungi eigitwo na koguo ndaite muthenya wa umuthi yuma ndakurora ndakuona mara ni ikombe wahingura ikombe wonaga ginya gaturi gothe kario hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro matura-ini ihinda riri kana kunyitanira nani cianda thaa 2 cia utuko kana irio ikihorwo mutamburuko-ini wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mutwathiriri na njira ya ciiko ni Wanjiko wa Njuguna gia na hwaini mwega.